kuri muingi atagakinyaniria mbere ya ikereka riake ria mbere ria wathani rikinyite muthia gukwagiukirira aria marauga akoretwo akinyitaniria maundu maingi matangikinyanira. Ona kuri uguo president no athiete na mbere na gutetera borithi mari wira-ini wao akiuga aciari ni mabatie kuhe ciana ciao motaro mega niguo kumagiriria gukorwo magika ciiko ta iria ironeka kana gutabania mirurungano ta iria ironeka na gucungirira hathara ya indo cia mamilioni ma mbeca o undu umwe na ikumora wa Ndung'u na riboti ino. President William Ruto anyitanira na etekia kanitha-ini wa AIC Bomani Machakos igongona-ini ria mwihitwa wa utungata ria Bishop Benson Kalanzo. President uria akoretwo agiukirirwo kumana na ciraniro mahinda kwa mahinda riu ni eteteire akiuga akoretwo akinyitwo uria gutari amwe ni mundu wa cionekiria augite bururi ubatie gukorwo hingitie. Meambiwa na watu wengi, wewe umepromise kabisa Kenya, ulipromise. Mimi nataka niwaeleze, it is not over promising. We are raising our ambition as a nation. Unajua kwa muda mrefu tumekuwa tunakaa hapa average. Hapo average. Haha ningi president akioya mweke wa gukomithia ngwataniro ya mung'ethaniro iria arauga ndionaga mawega ma thirikari na uguo akauga ndari na hahu amwe getha kura cia ikereka ria keri ni magaconoka kumana na wira uria egukorwo akinyaniirie. We must stop being average. Yes, we must strive to be better and excellent. That is my mission. And I want to tell you, every promise I made, I intend to keep it in my term. Na rere gukoretwo na mirurungano iria irehete ikuo moko-ini ma borithi, president ateire borithi akiuga wira wao ti ureri indi ni kung'ethanira na ekinae na uguo akauga aciari ona kanitha he handu mataranyita itemi ureri-ini. The police are trained to deal with criminals. They are not trained in parenting. So, if you surrender your children to the police, what do you expect? Please. Every parent, including me, I take time to parent my children. And so must everybody. Sindio jameni? Yes. So, let us be responsible. Kuri atongoria Ruto ugite ngahiana ucogeri ndungikinyania matanya mao ma kuingira wathani-ini na wara akiuga thirikari yake ndikuregera hari kuhitana na atongoria aria mekugwetwo ucogeri-ini. Viongozi wengine wanategemea ati fujo ikitokea ndio wataendelesha mambo yao ya siasa. Surely, you have no plan for Kenya. You are waiting for chaos and violence so that you can become something. That will be the rock bottom of any form of leadership. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Na tukira riboti ingi ni ati kiama gia gutetera arutani a thukuru cia muthingi guku bururi-ini KNUT ni kigathiriirie ngirimiti iria kirekaniriire na kamiti ya kwandika arutani TSC ya kuongerera mishara ya arutani na gicunji gia kuma 12% nginya gicunji kia 29.5 harĩ 100. Kugerera mwandiki munene wa kiama giki Collins Oyu maugite riu arutani a gikiro gia thi ni makuhota kwamukira mbeca ikumahotithia kwagirithia na kugacirithia miturire yao. Francis Mwangi wa Wawira na riboti ino. Mwandiki munene wa kiama gia gutetera arutani ya thukuru cia muthingi KNUT Collins Oyu ni atugiritie ngirimiti ya nyongerera ya mushara iria marekaniriire na thirikari akiuga riu murutani wa kirathi kia thi haria mukagera mushara mwega endeti wa igoto ta uria kurari. A percentage between 12% to 30% for teachers in this republic. That Kenya National Union of Teachers had a candid argument on how this shall be implemented. And I'm happy. Teachers Service Commission on the negotiation table accepted that the implementation of the 12
to 29.5% shall be for teachers in this republic. Ona gũtuĩka TSC ndĩna kinyia gĩcunjĩ kĩa mũigana ũrĩa marendete, Oyuu augĩte mũcara wa arutani wongereirwo kuma gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana nginyagia 29.5 harĩ igana, kũrĩa ongereire na kuga mĩtaratara mĩritũ ya rũhonge rwa kũramata mĩcara SRC nĩ ũmwe wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩratũma arutani matikongererwo mũcara wa gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. The biggest chunk of teachers in this republic fall at B5, C1, C2, C3, and a part of C4. You shall be the greatest beneficiaries. The implementation of the 12% to 29.5% Teachers Service Commission on the negotiation table accepted. Ihinda-inĩ o rĩu Oyuu ũrĩa warĩtie arĩ thukuru-inĩ wa Rabo hĩndĩ ya mũcemanio wa atongoria a KNUT rũhonge-inĩ rwa Gĩthumo, akinyĩrĩire na kuga matigũtigithĩria mĩhang'o ya gũkinyĩra kĩhoto kĩa arutani. We shall be able to effect the review clause of the CBA to accommodate other issues where Kenya National Union of Teachers deemed unfit, and you are not satisfactorily convinced that these issues have been done. This is good. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Andũ arĩa marĩ na mawathe mathiĩte na mbere na kuonania ũhoti wao wa gwĩka maũndũ o ta andũ arĩa angĩ. Ũmũthĩ James Kinyua na Magdalene Kanini makĩnyitithania igongona-inĩ rĩa ũhiki kanitha-inĩ wa PCA Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Igongona rĩrĩa rĩkũhumbĩtwo riri nĩ andũ arĩa marĩ na mawathe ma kwaga kũigua. Erĩ aya matirĩ na ũhoti wa kũigua kana kwaria na maikaranĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 4 ta ũrĩa Wainaina wa Kĩariĩ aratarĩria. Mbere ya Ngai na kanitha, James Kinyua na mwenda wake Magdalene Kanini moya mĩhĩtwa ya wendo kanitha-inĩ wa PCA Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Makĩingĩra kanitha-inĩ, ndũngĩtĩkĩria yerĩ marĩ na wathe wa kũigua na kwaria, no kĩrĩa gĩkwaragia nĩ gĩkeno kĩrĩa kiuma mothiũ-inĩ mao. Igongona rĩrĩ rĩkĩhumbwo riri nĩ namba 4 ya andũ arĩa marĩ na wathe wa kũigua na kwaria o ũndũ ũmwe na etĩkia kanitha-inĩ ũyũ. Kũringana na Kinyua, makoretwo wendo-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 5 na ona thengia gũkorwo na wathe wa kũigua, wendo wao ũkoretwo ũrĩ mũnene. I'm happy today because of the wedding. I'm happy you are welcome. Thank you. You use which language for communicating? KSL. They only sign language. Sometimes speech read and reprint. Praise the Lord. My name is Magdalene. She is very happy, and when she is seeing people, and she is wedding today, and it is a very important day, and she is very happy. In short, yes. Kinyua na Kanini makarathimwo na ciana igĩrĩ arĩa matarĩ na wathe o wothe, ĩndĩ mahũthagĩra njĩra ya ciĩko kwaranĩria mũciĩ, gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa wendo ndũrĩ mĩhaka. Nĩ tũgũkena nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa ũhiki wa James Kinyua na Magdalene Kanini, nĩ tondũ o kũringana na wendi wa Ngai makoragwo matekũigua, they are hearing impaired. Na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mĩbango ĩrĩa ĩkoretwo kuo, makĩbanga na magateithĩrĩrio nĩ kanitha nĩgetha mahote kwandĩkithia kĩhiko kĩao kĩrĩa mahikanirie tene, moke marathimwo nĩ Ngai. Ũmũthĩ tuma gũkũ kwĩyonera ũhiki ũrĩa ũkũhanĩkaga gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ wa mbere thĩinĩ wa history kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gũtirĩ gwekĩka ũguo, andũ erĩ mataraigua. Ngwenda gũcokeria PCA Kirinyaga Kĩrũgũ ya ngatho nĩ ũndũ wa kũmanyitĩrĩra celebration-inĩ ĩno, na no hoe kanitha ingĩ ciambie gũkobia ũguo. Mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Vasco Mũragũri na ũrĩa ũnyitithanĩtie aya erĩ akiuga rĩ nĩ igongona rĩa mwanya na kĩonereria kĩa maũndũ marĩa andũ marĩ na wathe mangĩka.
tugacokeria ngatho interpreters aria makoretwo hamwe nao makamaharĩrĩria na nditukanda kumawicira muturire mwega na kihiko kiao kiega. Ngai athie na mbere na kumarathima na no tuguthie na mbere na kumanyitirira na kumateithia. Uthamaki uyu ni witu ithuothe. Ngai atuteithie na athie na mbere na kumarathima. Aria makũngũĩre hamwe na bamĩrĩ na ũhiki-inĩ ũyũ matongoretio nĩ MCA wa Kwamũrwo mbunge-inĩ ya Kirinyaga Harrison Kariuki magĩtaria thabarĩ ĩrĩa erĩ matwaranĩte ũndũ wonekaga ta ũtangĩhotekeka rĩu nĩ ũhingĩte. Twĩna gĩkeno kĩnene nĩ ũndũ wa arĩa merutĩire thĩinĩ wa ũhiki-inĩ ũyũ wa mũthenya mũthaka na magakama na njĩra nene na nĩgetha matuĩke ma kũ-witness Bwana James na Madam Magdalene magĩtuĩka ma kũohanio. Ngwenda kũmendithĩria kĩhiko kĩega. Ndamathomithirie Kiruga School for the Deaf makirutia primary Kenyua agi proceed to Reverend Muhoro High School na ke Magdalene agĩikara cukuru ĩyo agĩka technical course ya tailoring and dressmaking. Rĩu tuge hĩndĩ ĩrĩa macokire kũrĩkia cukuru oni macokire makiendana magĩikarania. Ithuĩ nĩ tũĩ kanitha witũ nĩ ũkoretwo ũgĩtungatĩra andũ arĩa marĩ na mawathe na especially arĩa tũngĩta people with disabilities na tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ona atungatĩri kanitha witũ nĩ ũrĩ na atungatĩri hearing impaired na kanitha witũ nĩ ũthiĩte na ũkĩandĩkaga evangelist na kanitha witũ nĩ ũkoretwo na services cia the hearing impaired na tugakorwo tukimatungata kũringana na ũrĩa Ngai aratũhotithia. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kanitha-inĩ wa PCA Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩari. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Thiĩ na mbere na itĩna rĩa gatatũ rĩa mũtambũrũko witũ ũtukũ wa ũmũthĩ, na nĩ atĩ mũingĩ wa matũra ma Gathaitĩ, Watathi, Gatei na Mwĩmuto gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩ matetetie thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũtiganĩrio harĩ ũthii wa na mbere. Aikaria morotete thirikari